Good, thank you nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ rĩakinya ihinda rĩrĩa tũgũkwĩrĩte tũgũkorwo na mũgeni thĩinĩ wa studio, na twĩna Mheshimiwa Ferdinand Waititũ baba yao, tũrore maũndũ ma ũteti ũrĩa ũhana bũrũri-inĩ. Mheshimiwa Ferdinand Waititũ arĩ mũmbunge, no mbere ĩyo anjĩtie arĩ kanjũra, anakorwo ũtongoria-inĩ wa Nairobi, anakorwo arĩ mũmbunge gũkũ Nairobi ona kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kiambu, na arĩkĩrĩria gũkorwo arĩ gavana wa kerĩ wa kaunti ya Kiambu. Tũrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũranie twĩha na tũrorete nako. Mheshimiwa baba yao, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Ndageithĩka, Mr. Kamau. Mũno, ĩ, nĩ kwega. Mũno mũno mũno. Na ndagĩcokio na ngatho mũno nĩ kũnjĩta gũkũ kwa Inooro nĩgetha twarĩrie andũ aitũ, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere na tũgakorwo na concern nene mũno ta andũ arĩa makĩrĩ mwena wa ũtongoria-inĩ, na nĩ kwenda kwĩra andũ aitũ maũndũ ona monekana ta mathiĩte ũru, harĩ mwena ũmwe tũrona ta gũthiĩte wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathuraga Ruto rĩ, twarĩ na ciĩrĩgĩrĩro nyingĩ mũno. Rĩu tũrathiĩ tũkiunaga kĩara kĩmwe gwa kĩmwe, tukona gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ona ũmwe ahingĩtie ũrĩa atwĩrĩire. Twambĩrĩirie na ũrĩa erĩire hustlers, anake, ũrĩa kũmahe mbeca, makorwo na mbeca mũhuko ũcio. Kĩamba ũkĩkorwo hatirĩ mama mboga, hatarĩ ũndũ mwega arĩona. Andũ a boda boda no maguta mongereirwo, na gũtirĩ ũndũ mwega marĩ mona. Ũrĩa andũ meragwo nĩ magathiaga makaheo mũkobo wa mbeca matarĩ na security, ũhoro ũcio wothe rĩu warĩ wa maheni. Na ningĩ maica, ngarama ya maica ĩkĩambatĩra mũno gũkĩra ũrĩa merĩtwo ũrĩa maica magathiĩ raithi. Rĩu koguo wa mbere tukona macio nĩ maũndũ mamweranĩire na gũtirĩ ũndũ ũmwe na ũmwe arĩa ahingia. Harĩ ũndũ ũmwe eranĩire, ta rĩu nĩ augĩte gũtirĩ ũhoro wa gũkamomorwo nyũmba andũ matonetio kũrĩa marathiĩ na matahetwo compensation. Ũmomori ũrĩa ũrekirwo gũkũ Nairobi wothe rĩ, nĩ ũndũ ũmwe ũtũmĩte tũmenye mũndũ ũcio nĩ wa maheni biũ, tondũ nĩ atũhenirie, tondũ kũramomorirwo nyũmba nyingĩ mũno, andũ aingĩ mũno mũno nĩ marathire hathara nene mũno, na mburoti icio nĩ ciao, tondũ ta rĩu niĩ nĩ ngĩũĩ ũhoro wa Nairobi tondũ ngĩkoretwo gũkũ, amwe mena kinya title deed. Nyũmba icio ciakirwo mĩaka ta 30 mĩthiru, na thirikari iria ciothe ikoretwo ciĩho kuma thirikari ya Kenyatta na Moi na Kibaki ciothe kinya Uhuru, gũtirĩ ũrĩ wahutia nyũmba icio ciao. Rĩu koguo nĩ tuonete mũndũ ũyũ twacagũrire, mũndũ ũrĩa twacagũrire ti ũyũ, kana nĩ ehithĩte mũno mbica yake kana ũmũndũ wake, tondũ rĩu ũyũ tũkoragwo nake e ngoro njũru na ĩtarĩ ya mũndũ, tondũ Wonaga arĩ mũndũ angĩkorwo tofauti. nĩ amomorire nyũmba icio ciothe ũguo na ndangĩigua tha. On top of that, harĩ ũndũ ũngĩ eranĩire atĩ gũtigagĩa na ikuũ cia horera horera cia andũ kũragwo nĩ borithi, extrajudicial killings. Nĩ tũronire oro rĩu anake maumĩra na maĩ tu na thimũ barabara na maretia haki, na gũtirĩ ũndũ mũru marauga, marauga o thirikari ĩtongorio wega. Marahũrirwo na live bullet aingĩ mũno mũno, maroragwo aingĩ mũno mũno. Ona ũmũthĩ tũiguaga mũndũ akiuga ndoĩ wake kũrĩa athire, ũrĩa wonekana thikũ ici aronekana mocarĩ. No atĩrĩrĩ, mheshimiwa baba yao, na nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ ũkũnyitanĩra na ithuĩ na njĩra ya SMS 22488, ũgĩtwĩra kana nĩ ũretĩkania na ũrĩa baba yao arauga kana ndũretĩkania naguo. Rĩrĩ president ararĩ na gũkũ ithũĩro, arakĩreganire na ũhoro ũcio wa borithi gũkorwo nĩ maekire naĩ. No ithuĩ rĩu rĩ, reke ngwĩre, Kamau rĩ, Mheshimiwa. Ithuĩ nĩ tũĩ mũndũ nĩ mũndũ wa maheni, gũtirĩ ũndũ augaga ũmũthĩ ũndũ ũyũ akarũcio akauga tofauti, nĩ master of double speech. Andũ othe rĩu nĩ metĩkĩtie atĩ ũrĩa president auga ũmũthĩ, wetereire ningĩ rũciũ agathiĩ gũkana. Rĩu koguo maũndũ ta rĩu maya makũraganwo na na andũ nĩ makĩonete andũ magĩthikwo rĩ, haya andũ arĩa marauga mũndũ wao aroirwo na ndonekanaga rĩ, nake ũyũ athiĩ auge atĩ nĩ maheni rĩ, rĩu no gũkanĩra borithi ciake nĩgetha amakenie, nĩgetha rũciũ rũgoka no amere meke oro ũguo na meke, tondũ nĩ aramakanĩra. Na ta rĩu rĩ, andũ othe nĩ makorwo makiuga atĩrĩrĩ, na harĩ mũborithi ũmwe athitangwo na gĩkuũ gĩa kwĩrwo nĩ ekire ũru, gũtirĩ ona ũmwe ũmũthĩ ũrathitangwo. Rĩu koguo rĩ, andũ nĩ mone marakarĩtio mũno nĩ thirikari ĩno na makerira mũno. Ta ithuĩ twatongoretie gwĩka campaign, tũkona tũtiĩciragia Thirikari no tũcagũre thirikari ta ĩno. Ndũkuona Mheshimiwa Waititũ ta mwarakara na ihenya, ta mwerira na ihenya, na no mĩaka 2 tu? No ũrĩa Thirikari nake nĩkoretwo maũndũ kuo. macio mothe eranĩire rĩ, aregete gwĩka, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ekĩte, na ambĩrĩirie na gwĩka opposite. Tondũ ta rĩu tũngĩkiuga, ta rĩu ũguo tũraria specifically ũhoro wa andũ kũragwo rĩ, ona akĩrĩ oro rĩu, oro rĩu tũrona andũ makiuga mũndũ witũ tũtirĩ twamwona. Andũ maronekana na gũkũ kware, na tũtirĩ tũrerwo andũ acio kinya nĩ arĩkũ. Okay, ngũroraga Rĩu koguo, rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, very sincerely, mũndũ ũrĩa twacagũrire tũgĩciria tũramũrĩha thirĩ wake, tondũ ta ithuĩ reke ngwĩre Kang'ethe, andũ rĩngĩ nĩ marigagwo twamũsupportire nĩkĩ. Niĩ nĩ nyonaga harĩ o kaũndũ kamwe tu twekire, karĩa ga kũrĩha thirĩ wa andũ a Rift Valley arĩa mahũrĩte kura na makĩrĩrwo mĩaka 10 makaheo. Ithuĩ thirĩ ũcio nĩ tũrarĩhirie Ruto na ũrathira. Na rĩu tũrakorwo atĩrĩrĩ, andũ aitũ mena kũrĩa Rift Valley rĩ, matikeragwo nĩ neighbor ciao atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩ thirĩ witũ. No wakĩrĩ wa mĩaka 10. Warĩ wa mĩaka 10, yes. No rĩu ĩno ĩtano ũguo tũrarĩhire rĩ. Na mũndũ ndanacokia ngatho rĩ, gũtirĩ ona mũndũ ũngĩciria atĩ gwĩ thirĩ ũngĩ twagĩrĩire kũrĩha. Mũreciria nĩkĩ gĩatũmire acenjie? Acenjirie nĩkĩ? Niĩ ngĩciria rĩ, nĩ kwĩhitha ehithĩte ũmũndũ wake. Aga pretend nĩ mũndũ mwega mũno, aka pretend nĩ mũndũ wa kanitha. O Sunday othe ũririkane atũire makanitha-inĩ, andũ a makanitha onao nĩ very disappointed. Nĩ andũ a kanitha nĩ arakaru tondũ onao rĩ, no mahenirio. Meciragia macagũra ũmwe wao, mũndũ mwĩtĩkia wa kanitha, mwĩtigĩri Ngai, mũndũ mũthikĩrĩria. Ũyũ rĩu nĩ koigi ũterwo, gũtirĩ mũndũ ona ũmwĩraga ndageke ũũ, na akaigua. Na agakorwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wa kwĩhũra gĩthũri, na akĩanjĩrĩria matharau marĩa matarĩ monekana. Koguo rĩ, mũndũ ũrĩa ithuĩ twacagũrĩte, ũyũ ti ũyũ. Ithuĩ twacagũrĩte mũndũ tweciragia nĩ mwĩtigĩri Ngai, nĩ mũndũ wa ma, na nĩ mũndũ wa kĩrĩkanĩro, na nĩ mũndũ wa mbere thĩinĩ wake wa ngoro yake ena ũmũndũ. Na nĩ mũndũ ũtarĩ wa kiburi, tondũ hĩndĩ ĩyo mbere rĩ, ũririkane atũire onake akũmithagia andũ arĩa etĩi na andũ arĩa mehũraga gĩthũri. Rĩu tweciragia ndakĩrĩ wa raini ĩrĩkũ? No tũkwĩra andũ aitũ, ona kũhuana oro ũguo kũhuana, nĩ tũmĩrĩrie. No rĩu twĩbange wega, na twĩbange tene, tũtigeterere kwĩbanga atĩ hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ya gĩthurano gĩkinyire, nĩ twĩbange tene. Wa mbere, ta rĩu harĩ ũhoro, Kang'ethe tũratũire twaragia, na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ũhoro wa mũcemanio kũrĩa Bomas, nĩ tuge nĩ ndaũtwarĩte kũrĩa proposal. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndonire ũhoro ũyũ wa one man, one vote, one shilling, nĩ ũregucia na nĩ ũragĩa ciaca ndaihu rĩ, niĩ nĩ ndatwarĩte proposal atĩrĩrĩ. Basarĩ ciothe rĩ, ithondekerwo kĩama, Ituranĩrwo handũ ituranĩrwo hamwe. hamwe, na icoke ithondekerwo authority ya thirikari, na igayagwo nĩ thirikari. Okorwo nĩ constituency rĩ, mũjumbe nĩ akorwo mwene committee ĩrĩa ĩrĩ supervisor ũrĩa iraheanwo. No ndĩgakoragwo atĩrĩrĩ, mũjumbe nĩwe ũrahe supporter ciake, ũmwe akamũhe ngiri ikũmi, ũrĩa amũsupportaga mũno, ũrĩa ũtamũsupportaga akaheo ngiri igĩrĩ. Agathiĩ kinya andũ angĩ magakorwo constituency ingĩ maraheo ngiri mĩrongo ĩrĩ, Na na ithuĩ kũngĩ. gũkũ Kiambu tũraheana ngiri igĩrĩ kana Murang'a. Rĩu koguo rĩ, nĩ tũrendaga mũno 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 niĩ ngĩtwara proposal ĩyo. Basarĩ ciaturanĩrwo toguo rĩu iraturanĩrwo rĩu ũguo maugĩte mbunge rĩ, ituranĩrwo na igayagwo equitably. Wakoragwo mwana ũrĩa wĩ wa Njia aheo ngiri ithano. Ona ũrĩa wĩ Kiambu. Ona ũrĩa wĩ Kiambu kana wĩ kũrĩa Moro, nake araheo ngiri cigana? O icio ithano. O icio Ona ithano. ũrĩa wĩ Embakasi. Ona ũrĩa wĩ Embakasi, tondũ mwana nĩ mwana. Tondũ ona gũkũ ta rĩu ũngĩtara gũkũ Embakasi na Mũkuru kwa Njenga rĩ, andũ acio nao rĩ, mena ũritũ wa kũrĩha cukuru. Ũngĩthiĩ kinya kũrĩa Gĩtarĩ Marigũ, Ndondora, ũthiĩ kũrĩa Maili Saba, kũu guothe kinya kũrĩa Soweto, niĩ nĩ njũĩ ndanatũngana na andũ acio na ngamenya atĩrĩrĩ, kweri rĩ, ona gũthomithia ciana rĩ, angĩ ao nĩ makoragwo na ũritũ mũnene mũno. Na rĩu koguo rĩ, makĩheo basarĩ ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, nĩ ũndũ wagĩrĩire na nĩ kĩhoto kĩao. No gũtiagĩrĩire gũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ mwana ũngĩkorwo e kũrĩa, Garissa, atĩ ũcio aheo ngiri mĩrongo ĩtano, na mwana wĩ kũrĩa, Gatuĩkĩra kũrĩa Kĩbĩra, akorwo atĩ we arĩheo ngiri igĩrĩ, na nĩ mwana ta ũrĩa ũngĩ, na ena right ta mwana ũrĩa ũngĩ. Nĩ kwagĩrĩire kũmĩkwo sure atĩ ciana ciothe, tondũ ũcio itihũraga kura, magathura ũyũ kana ũyũ, acio nĩ maraheo o equal opportunities, tondũ mũndũ athoma mwana ũcio rĩ, gĩthomo nĩ gĩake, ti kĩa mũciari. Na koguo rĩ, ona ta rĩu, ona ũngĩrora orphans, ona orphans ta aya rĩu makoragwo, me special cases rĩ, Special cases icio ciothe ciagĩrĩire kũheo basarĩ iria ciganaine. Nĩguo. Koguo rĩ, ũhoro ũyũ wa basarĩ nĩ kũhoya ajumbe aitũ mũno mamenye ũndũ ũyũ, kwanja andũ arĩa megũka gũteithĩka mũno nĩ ithuĩ, tondũ gũkũ gwitũ thĩinĩ wa kĩrĩma, Mount Kenya region na Nairobi, nĩkuo kũndũ kũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ basarĩ, tondũ nĩkuo gũkoragwo na andũ aingĩ thĩinĩ wa constituency. Na mũjumbe athiĩ kũgaya basarĩ no agaire tũbeca tũnini. Koguo andũ aitũ ajumbe aitũ nĩo magĩrĩirwo gũkorwo me gĩtĩ kĩa mbere gĩa gũsupport mũgaĩre ũyũ wa basarĩ, nĩgetha andũ aitũ othe rĩ manjĩrĩrie gũteithĩka ta kũndũ kũrĩa kũngĩ, tondũ ta rĩu ũũ wonaga anake aingĩ na gũkũ bara Mount Kenya region ma aingĩ matigĩire form 2, angĩ matigĩire form 3, arĩa marĩkirie form 4 rĩ matiarĩkĩirie macukuru mega rĩngĩ mahĩtũke wega, tondũ gwathiĩ gwatua ciana cithomaga wega Mount Kenya region yothe, ona ta gũkũ Nairobi kwa mathoma wega primary rĩ, harĩa marĩkĩria 8 rĩ, 8 rĩ, 8, ĩĩ. Cukuru ĩrĩa mũndũ egwĩtwo rĩ, ĩgetio thiĩ ũke na uniform, ũke na kĩ, ũke na agetio 27,000 rĩ, mũciari ndangĩhota. Nĩyo nĩyo cukuru ĩrĩa njega ya marks ciake, no mũciari ndangĩhota. Mũciari akera mwana, ĩhĩ ũgũthiĩ na haha kĩanda nĩ ngũrĩha ngiri agetĩkĩrio arĩhe 3 ngiri 4. 3 4. Na nĩ ya ndĩ mwana ũcio rĩu ũmenye maica make Macenjerie agĩkarĩkia harĩa hau. form 4, agakorwo we rĩu e kĩrathi gĩa kũgwa kana marks ciake itigakorwo ci njega ta ũrĩa angĩathire cukuru ĩrĩa ĩrĩa ĩtĩtwo primary rĩ angĩathomire. Nafasi ĩyo yake rĩ ĩcokaga kũiyũrio nĩ ciana iria cionaga basarĩ ĩrĩa iria nene, na nĩkĩo rĩu ũrona thaa ici ũngĩthiĩ graduation tana gũkũ Nairobi University kana public university ici, ũthiĩ Kenyatta University, hĩndĩ ya graduation ũrĩona mũgĩkũyũ agĩtwo, kabira ici ingĩ kinya iria cia kũrĩa na kũrĩa North Eastern marakuhĩrĩria kũiganana na Agĩkũyũ, no harĩa hekagwo iti aitũ marĩ maita 10 mao, no rĩu harĩa mararĩkĩria university rĩ, Aingĩ makĩremwo. Aitũ nĩ maremirwo nĩ gũkinya ngarĩko ĩyo. No matiaregire gũkinya nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ basarĩ nĩ ipurĩaga rũrũ nene mũno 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 mũno, na koguo andũ aitũ nĩ mekwenda mamenye ũhoro ũyũ nĩ very serious, nĩguo backbone ya ikũria rĩa itũra, gĩthomo. Ũguo njĩra ĩno yendekithĩtio ti njega? Ĩno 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 ya vulnerable, needy, most needy. No, ĩno ya basarĩ rĩu thaa ici rĩ, ũhoro ũcio tondũ nĩ ũrarehwo mbunge itukanĩrio rĩ, tũrenda atũ masapoti ciatukanĩrwo rĩ, igayagwo ciganaire, ciume kĩondo kĩmwe. Aya, rĩu ndingĩtuma hau rĩ, tũthiĩ ũhoro wa university. University rĩ, kũrĩ model ĩrĩa tũire gayaga, na model ĩyo ĩkoragwo ĩ guarantee atĩrĩ, mũndũ wothe atwo university nĩ arĩheagwo kanyamũ. Mwana wa mũthĩni wothe ndathiaga ona kũihũria maratathi maingĩ kana gwĩkwo igeranio kana gwĩkwo ma interview, akoragwo assured, nĩ guaranteed nĩ arĩheagwo. Rĩu koguo rĩ, tondũ ta rĩu reke ngwĩre, kwĩ families nyingĩ mũno mwana nĩ ekũhĩtũka, no rĩu tiga rĩu nĩguo ahĩtũka, family ĩyo yagĩa na rugarĩ mũingĩ wa makororo rĩmwe mwana ahĩtũkĩte, tondũ nĩ ũndũ mũnene Nĩ gĩkeno mũno rĩ. kĩnene, ĩĩ. Gĩkeno kĩnene rĩ, no rĩu matirĩ na ũhoti ũngĩ wa kũhota kũrũmanĩrĩra kũrĩa igũrũ maobici-inĩ na kĩ na kĩ, nĩgetha mwana ũcio oheo mbeca irĩkũ. Icio. Model, kũringana na model ĩno ĩkuo. No rĩu ĩrĩa ya tene rĩ, ĩrarĩ assured atĩ mwana ahĩtũka etwo Nĩekuona university mbeca. nĩ ekuona mbeca. Koguo thirikari ĩno, na funny thing, na ũndũ ũrĩa rĩu rĩu kĩo nĩkĩo ũrona tũ ithuothe tũgĩkorwo atĩ Ruto akoragwo o agĩtũrakaria o mũthenya, nĩ gũkorwo atĩ ndangĩthikĩrĩria atĩrĩrĩ, model ĩno kinya we athomire nayo rĩ, ĩgĩtũma athome tondũ onake aumĩte bamĩrĩ thĩni rĩ, ararega gũcokio nĩkĩ arahũranĩra ĩno yake, na nĩ arona andũ othe nĩ maregire, na andũ othe rĩ nĩ marona ndĩrathiĩ wega. Rĩu koguo ithuĩ rĩ, tũtikĩenda rĩngĩ gũkagĩa mũtongoria ũhuana ũguo wa gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkararia kana mũndũ ũngĩmũgarũra, na tondũ nĩ tũrona thaa ici nĩ anjĩrĩirie kwĩbanga na njĩra ĩngĩ, andũ aitũ mekwenda mekunye gũtũ. Ũramaanisha atĩ nĩ ambĩrĩria gwĩbanga na Ũguo njĩra ĩngĩ? ũronire akĩbanga na njĩra ya kũrehe ya kũrehe thirikari ya mũgate nuthu rĩ, ya kũhe andũ a ODM, a opposition. Ta rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ehĩtĩte gũtikagĩa thirikari ya nusu mkate, na No ithuĩ hĩndĩ no ĩno no nĩ yothe maandamano kũrokire ma No, no, youth, no, no, kũragĩa rĩu ona maandamano moka rĩ, bũrũri ũroneka ta ũgũthingitha. Maandamano matirarĩ ma gwĩtia thirikari ya nuthu mũgate. Aca. Ĩĩ. No, no Maandamano- andũ ana tu. No andũ ana tu, No reke ngĩkwĩre, thirikari ĩrarĩ ya gwĩtia wathani mwega. Na wathani wa ma ũtarĩ wa andũ a kũhenania, andũ kũhenagia wananchi nda ciothe, na andũ ningĩ mapointwo andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki. Na mũndũ wanaruta wĩra handũ hangĩ akoneka nĩ aruta wĩra mwega. Rĩu koguo rĩ, ũhoro wake nĩ ũroire njĩra ya kũhepa wananchi, kũhenia wananchi, agucie andũ arĩa aragucirie magethe anake moragwo rĩ, rĩu acio nĩo maragethire gĩkuũ kĩa anake acio na kũheo itĩ. Na ngwenda gũkwĩra twarora ũguo nĩ tũronire atĩrĩrĩ, ona Raila rĩ, onake to mũndũ mwega, tondũ gũtirĩ hĩndĩ angĩthiĩ kũjoini thirikari anake maumĩte kũragwo nĩ ũndũ wa kũhũranĩra thirikari ĩyo, nao mathiĩ kũhorerio na kũheo itĩ, No marakiuga mahĩngĩce wendi wa anake, no marakiuga wendi atĩrĩrĩ, wa andũ moragĩtwo aingĩ. No mũcimo wa Tito hanini tu, marakiuga acio marathire thirikari-inĩ marĩ andũ kĩũmbe, ti kĩama kĩrathire, kĩama kĩrĩ o mũng'ethanĩro. No, Kĩama kĩrĩ o reke Azimio. ngwĩre, kũringana na ũrĩa rĩu Ruto ararũmĩrĩirie tua yake na kũrĩa rĩ, na arathiĩ kwĩraha ũrĩa aingĩrĩtie andũ thirikari-inĩ rĩ, obviously nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũngĩkĩona ũrĩa rĩu manyitanĩte na Raila, ona rĩu mararĩ nake China, me nake China, marathire me nake China. China. Rĩu acio nĩ andũ amwe, gũtirĩ mũndũ wa kũhenio. Rĩu andũ nĩ mohĩgire, na andũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, andũ acio maraingĩririo thirikari-inĩ rĩ, nĩ mũnyitano ũragĩire ho wa ũrĩa marĩrutaga wĩra hamwe na ũrĩa makaruta kinya 2027. Na nĩkĩo niĩ ndĩrera andũ aitũ tũtikũnindi kuonio maũndũ nĩgetha twĩkunye gũtũ na tuone mbere wega. Already rĩu nĩ tuonete Tondũ atĩ ũndũ mũndũ ũyũ ũyũ ũrĩa arebanga 2027 gũtirĩ handũ aronera mũndũ wa kĩrĩma. Atĩa? Gũtirĩ handũ aratũtara atĩ tũgakorwo nake. Andũ a kĩrĩma Aretha o ta andũ a nĩkĩ. kĩrĩma kĩrĩa matũmire Aingĩre, agĩe na yes. ũhotani, agĩcoka akĩmeherere atĩa na nĩoĩ No thaa ici ũngĩrora ũrĩa ĩkĩte rĩ, thaa ici ũngĩrora ũrĩa ĩkĩte rĩ, yes, twĩna andũ mena bendera aigana ũna, arĩa menacio, no gũtirĩ mũndũ wĩna bendera ndĩrakwĩra ũngĩgũteithio no ũmwe acio, ona itĩ iria mahetwo no gĩtambaya nakĩo harĩa mbere ya bonnet, no rĩu atĩ ti hinya gĩ naguo ta wa minister ũrĩa tene minister akoragwo minister, Tondũ atĩ no ũmũkore, ũmwĩre ndĩna gathĩna gaka, Na agũteithie. Na agũteithie. Tondũ rĩu wothe mũndũ ũrĩa ũkoragwo nĩwe mwene gĩtĩ nĩ Ruto mwenyewe, gũtirĩ ũndũ mandũ mangĩka matamũrĩtie. Na nĩkĩo niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici Tũgũthikĩrĩria ithuĩ mũno. Andũ a Mount Kenya Tũgwĩka twagĩrĩire atĩa? gwĩkunya gũtũ tũmenye hĩndĩ ĩngĩ. Wa mbere nĩ kwamba gwĩcokanĩrĩria ta andũ amwe, na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ithuĩ tũkarũa kana gũikĩria mũndũ ũngĩ witũ mahiga, na mũndũ witũ akorwo na point agathikĩrĩria, agathikĩrĩria, agathikĩrĩrio kinya ithuothe tukona point ĩyo nĩ njega kana ti njega, no tũtikambe kũmũikĩria kanua kana gwĩka atĩa. Atathikĩrĩria. Ũrĩa twekire tũgĩkararia Uhuru ithuothe, taniĩ niĩ ndĩrĩ ũmwe na angĩ aingĩ mũno, ithuothe nĩ twĩriraga. Haya. Tugaga atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ tweciragia he thirĩ tũrarĩ harĩ, nĩ tũngĩathikĩrĩirie Uhuru tondũ nĩ wakĩũĩ thirĩ ũcio gũtũkĩra. No tũmenye atĩ hĩndĩ ĩngĩ tũtigakararia, tondũ ta rĩu rĩ, ũhoro ũyũ tũrauga wa kũgaywo kwa mbeca rĩ, nĩ tũngĩateithĩkire korwo nĩ twetĩkĩrire ũhoro wa BBI. Ko ithuothe twaregire tuge BBI nĩ njega rĩ, twambe tũheo ajumbe arĩa twaheagwo rĩ, mbeca nĩ ingĩongererekire kinya ici cia one man one vote, No one no shilling. BBI yagũthĩirwo magoti-inĩ anga. Ndũ. BBI. Ĩkĩgũthwo rĩ, ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ twagucĩtio tũkamĩrega, tũgakarania na Uhuru. Mũingĩ nĩ waregete, no atongoria marĩ nayo, tondũ nĩ ndĩrarikana kĩhĩtũkio nĩ MCAs. Atete. MCA nĩ mamĩhĩtũkĩtie No thĩinĩ rĩu wa andũ arĩa assembly. matũmĩte ĩgagĩa mwaki wa kũregwo rĩ, nĩ raia, nĩ wananchi. Ona atongoria ti othe, ona atongoria ti othe, tondũ ona MC acio aingĩ nĩ mbeca maheagwo nĩgetha metĩkĩre, no arĩa andũ arĩa aingĩ wananchi, korwo nĩ tũmanyitanĩte othe tũkauga nĩ twambe tuoe gĩkĩ rĩ, twareherwo nĩ mũndũ witũ rĩ, tũngĩateithĩkire. Koguo tũkwenda tũkunye gũtũ mũgayanĩko ũcio tũragayũkanĩte hĩndĩ ya gĩthurano gĩoka, tondũ siasa ya gĩthurano nĩyo yatũmire andũ aitũ magayũkane, ngurubu ĩmwe ĩgĩthiĩ kwĩ Raila na ngurubu ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩthiĩ kwĩ Ruto. Twagĩrĩire ithuothe tuone atĩrĩrĩ, acio othe twarũmagĩrĩra rĩ, rĩu nĩ macokanĩrĩra. Hena ũgwati ũrĩkũ kũrĩ Gĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa President Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga mararutithania wĩra? Rĩu Rĩrĩa me hamwe. Ta rĩu harĩ ithuĩ honestly rĩ, Twĩna ũgwati o wothe? Yes. Atĩrĩrĩ, mĩrandi ĩrĩa ta rĩu tũronire Ruto agĩtwara na kũu rĩ, Ũngĩtara kũringana na itũra rĩa o ũrĩa rĩigana na gwitũ ũrĩa kũigana na population ũrĩa ĩigana rĩ, tondũ mbeca hĩndĩ ciothe ciagĩrĩirwo kũroragwo na ũrĩa andũ mara mara andũ Ũingĩ wa andũ. Ũingĩ wa andũ nĩguo resources ciagĩrĩire kũrorwo. Rĩu ũngĩrora gwitũ na proportion ya andũ arĩa na itũ rĩ, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, andũ arĩa megũkũrigia na gũteithĩka kũnene gũtũkĩra ithuĩ, na ithuĩ nĩ ithuĩ twahũrĩte kura, tondũ obviously gũtingĩgĩkoragwo atĩrĩ wĩra witũ no gũthiĩ gũkamĩra ng'ombe hĩndĩ ĩrĩa ĩgaciara Gũtuĩra. wega yanjĩria kuma iria rĩ, mũkamo ũgathiĩ mwena ũngĩ. No mwaka andũ aitũ tũkoragwo atĩrĩrĩ, twakama ng'ombe, twatuĩra ng'ombe na yaciara, na ithuĩ twagĩkama kinya iria twakĩnyua. Ona ũngĩkĩhe aya jirani tũgakoragwo we mwenyewe rĩ, gwaku cai nĩ ũrakĩnyua mũmaka. No rĩu rĩ, nĩ twagĩrĩire twĩkunye gũtũ tuge hĩndĩ ĩngĩ Mũtigetĩkĩra ũndũ ta ũcio. Tũtigetĩkĩra. Na hĩndĩ ĩngĩ naguo rĩ, tũkeharĩria tene, tũkeharagĩria tene nĩgetha rĩrĩ tũkagĩa na debate. We ũrauga ũũ Kamau, na nĩ ndĩrauga ũũ, nũ ũrauga wega na nũ wĩna woni wega. Mheshimiwa, ndĩrenda tũhũmũke nĩgetha tũkunde tũmaĩ, no mbere ĩyo rĩ, kwa ndagĩka ĩmwe tu tũtegũkĩria, kwĩbanga kwanyu hihi nĩ kwendekithia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka gwakorwo nĩwe mũkarũgama nake kana mũkarũgamia acindane na President Ruto, kana gwĩbanga kwanyu nĩ kũrĩkũ? Kwĩbanga gwitũ nĩkuo kũu nĩkuo kwaguo. Kũmwe. Kũmwe kwa kwĩbanga gwitũ rĩ, nĩ tũ make sure atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrathiĩ ta timu. No rĩu rĩ, tondũ arĩa nĩ marebanga rĩu, ta rĩu Ruto nĩ anjĩrĩirie kũgĩa na arata angĩ rĩ, arathondeka ũrĩa agathiĩ 2027, na ithuĩ tũtiagĩrĩire gũikara ũguo twetereire tũbangĩrwo, na ithuĩ nĩ twĩbange ithuĩ enyewe ũrĩa na ithuĩ tũgakorwo twĩna namba, ona ithuĩ korwo atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa president no gĩkorwo kĩ mwena witũ. Tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ, kwaria marĩ, kwa andũ nĩ metĩkire ũguo nĩguo rĩ, gũtirĩ mũgĩkũyũ mũthenya ũmwe ũrĩ watuĩka gavana. Niĩ nĩ ndarĩ wa mbere kũrũgama gavana na twahotirwo gũkũ Nairobi. Twagayana kura na Jim narĩ. Niĩ ndarĩ na kura ngiri magana matandatũ ma 27, Jim narĩ na kura ngiri 42. Twagayana rĩu tũngĩonganĩria icio rĩ, twahotirwo nĩ Kidero na kura ngiri 23. Ona no akĩigĩte, no ningĩ tũkuga iria twahotirwo nacio. Koguo rĩ, Nairobi ĩno rĩ, Agĩkũyũ makoragwo magĩte kura itakĩrĩtie ngiri 50 kana ona 30 nĩ nyingĩ, nĩgetha moe itĩ ciothe gũkũ. No rĩu rĩ, nĩ tũraria na andũ aingĩ mũno na nĩ metĩkĩrĩte atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu gĩtĩ kĩa Nairobi nĩkĩo kĩa bata mũno mũno kũrĩ o, tondũ kuo mokaga marokaga wĩra gwetha mbeca methagĩra Nairobi. Andũ a Murang'a, andũ a Nyĩrĩ na kinya Kĩrĩnyaga, ona andũ a Meru aingĩ mũno, Nairobi nĩ kũndũ kwa bata mũno nao othe nĩ maretĩkĩra atĩrĩrĩ gũkũ magĩthiĩ kuoya kura kũrĩa mbere, kura iria cia mbere makaheana Nairobi nĩgetha tuokoe Nairobi icoke ũrĩa twarĩ. Na rĩu ũndũ ũngĩ ũngĩtũteithia mũno wa raithi mũno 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 na harĩ ithuĩ no tũteithie kũndũ guothe nĩ korwo no tũnyitane na rũrĩrĩ rwa Ikamba, tũcokie ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ ya hĩndĩ ya Kĩbakĩ kũrĩa marutaga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ũrĩa okire thirikari ĩna gĩthĩna, Kalonzo agĩta Kalonzo makĩnyitana na bado kinya hĩndĩ ya Kenyatta, ũrĩa hĩndĩ ya independence rĩ, independence yaheanwo rĩ, Kenyatta marutaga wĩra na Ngei na Mũringi arĩa marĩ kwa jeshi na acio othe. Rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũrũmwe witũ na Ikamba rĩ nĩ wa gũtũteithio na ithuĩ, na hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo nao rĩ, namba itũ nĩ yakĩra, tũngĩkoragwo twĩkandi mbere ya andũ othe. Na koguo rĩ, andũ aitũ nĩ metĩkĩre atĩrĩrĩ, tũkĩbangĩrwo mwena ũrĩa rĩ, na ithuĩ no mwaka tũkorwo tũkĩbanga. Haya, thengio, na inyuĩ no nginya mũkorwo mũgĩbanga. Mheshimiwa, tũkwamba gwĩkĩria mwĩroreri studio twĩna Mheshimiwa Ferdinand Waititũ. Ndũgathiĩ haraihu amu ti ta gũkũ kumagwo nĩ tũracokereria, na ona twacokereria Mheshimiwa Waititũ nĩ ngwenda ũnjĩre, mũgĩetha rũrĩrĩ rwa Ikamba rĩ, mũrametha makorwo marĩ na gĩtĩ, nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ mũrametha nĩgetha maikarĩre thĩinĩ wa gwĩbanga kwanyu kwa mwaka wa 2027? Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu. Haya, good. Thank you. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa studio tuna baba yao Mheshimiwa Ferdinand Waititũ. Na Mheshimiwa, message nĩ nyingĩ mũno ciũkĩte, nyingĩ mũno. Morgan wa Bangainĩ, enjoying the show on digital, on Citizen Digital app. Kate Kim kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ, thank you mũno. Ona mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'ori wa Gĩakanja arauga model ĩyo ya gĩthomo ti njũru, thĩna nĩ arĩa manetwo mamĩtongorie. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Ndũng'ũ wa Kanjĩ arĩ o kũrĩa Kiambu, othe nĩ marerorera na magakenio nĩ ndereti ĩno twĩnayo. Twatigĩra harĩa harĩrĩ hagwethana na Kalonzo. Ĩ, na Kalonzo, hagũtuma ndũgũ na gũcokia ũrata na wa mĩaka mĩingĩ. Wa mbere, Kalonzo Musyoka ndirĩ ndamũigua agĩsupport Gĩkũyũ, tiga o rĩrĩ tweka gĩthurano twarũa mwaka wa 2007, na rĩo mũndũ mũgima na oigaga ekũgera gatagatĩ kao. Ngathĩti ya ira tũkĩmuramura haha na Njoroge wa Gĩthĩnji, kwĩna andũ matiganĩte a siasa maroragio maũndũ maoni mao. Amwe maraugire marora Kalonzo monaga watermelon, marora Kalonzo monaga mũndũ ũtarĩ na stamina na mũndũ ũtarĩ na charisma. Ngacoka ngaririkana twathurana hĩndĩ ĩmwe, Kalonzo nĩ athire kũrio ciũria nĩ andĩki a mohoro, na ũmwe wa arĩa mamũragia ciũria nĩ mwandĩki warutaga wĩra na ngathĩti ya Nation wetagwo Mũrĩithi. Kalonzo Musyoka nĩ erire Mũrĩithi wa ngathĩti ya Nation, "Your name betrays you." Betrays you. Nĩwe mũrenda rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũbuate kana nĩo mabuate rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ? Wa mbere rĩ, niĩ no ngũcokie na thutha hanini. Njokia. Ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya hĩndĩ ĩrĩa kwaheanire wĩyathi, Kenyatta makoragwo hamwe na Ngei, na hĩndĩ ĩyo kwarĩ Gema ĩrĩa yarĩ hamwe na Ikamba. Hĩndĩ ĩrĩa Kibaki thirikari yake yaingĩrĩirwo nĩ ũndũ warĩ wonekanaga bũrũri wothe ta kũgĩa mbara nene mũno, ta gũkũhĩa, mũndũ ũrĩa etire mahorie na makĩhoria na magĩikara me hamwe mĩaka ĩyo yothe na thayũ nĩ Kalonzo. Niĩ ndarĩ thirikari-inĩ ĩyo tondũ ndarĩ assistant minister. Nĩngũririkana wa maĩ. Wa maĩ. Ũririkane atĩrĩrĩ, nĩ twathiĩte mwingi na kũrĩa Ikamba-inĩ hĩndĩ ĩno rĩu tamu ya Kibaki ĩ hakuhĩ gũthira, na Kibaki rĩ nĩ onanĩtie ta angĩenda gũcokeria Kalonzo guoko, no hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩokire rĩ, ũririkane nĩguo kwarĩ ũhoro wa Hague. Nĩ kũrathio Hague, nĩ kũrathio, maratwarwo Hague, Uhuru nĩ maratwarwo Hague mena Ruto. Isn't it? Nĩguo. Magĩkĩona atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ Hague nĩguo ĩ mwaki rĩ, matingĩ entrustĩra mũndũ ũngĩ akoragwo nĩwe wĩ harĩa igũrũ, no agĩthiĩ rĩngĩ agĩkĩrĩ mũnene amagarũrũke. Magĩkiuga ĩhĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ nyewe tũgĩtongoreria thirikari, nĩ tũkũrũgama. Nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ tũkũrũgama mwenyewe, ithuĩ tũthurwo tũtongoragie, nĩgetha ithuĩ mwenyewe rĩ twĩgitĩre gũtwarwo nakũ kũrĩa. Rĩu ũcio nĩ ũhoro wa ma. Haya, rĩu koguo rĩ, Kalonzo akĩrwo atuĩke speaker, ũririkane agĩkiuga ĩhĩ, niĩ ndingĩgĩkorwo ndĩrarĩ vice president thirikari ĩno njoke thiĩ demotion ya gũthiĩ speaker. Rĩu hau nĩho moranĩirwo ithuĩ, rĩu harĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rworanĩirwo na Kalonzo nĩ hau, tondũ hau nĩho atũtigire agĩthiĩ kũnyitana na Raila. Na rĩu rĩ, ũngĩrora rĩ, siasa rĩ itikoragwo na permanent enemy na permanent friends, tondũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ithuĩ twatigana, rĩu tuge hĩndĩ ĩyo ithuĩ nĩ twagĩtiganire na Kalonzo na ithuĩ tũgĩthiĩ mwena ũyũ nake agĩthiĩ mwena ũcio rĩ, we ahũthĩrĩtwo nĩ Raila, erĩirwo maũndũ mothe mĩaka 15 na ndanauma na kĩndũ, na kĩndũ araumire nakĩo kĩrĩa etereire atĩ akaendũcwo nĩ Raila, ndanauma na kĩndũ. Ithuĩ na ithuĩ rĩ, mĩaka 5 rĩ, twahũra twahũrĩra Ruto kambĩni, twamũsapoti, tweka atĩa, twamenana nĩ ũndũ wake, nake rĩ acoka atũtiga na matharau matawa-inĩ na athi gwetha andũ angĩ mwena ũngĩ nĩgetha agatũima thirikari, tondũ arendaga, reke to me tell you, Ruto arendaga gũtũtiga twĩ 41 against 1 ũrĩa twatigĩtwo hĩndĩ ĩngĩ. Tũgakorwo twĩ kona-inĩ, andũ othe nĩ ithuĩ maramena. Rĩu koguo rĩ, Kalonzo we mwena ũyũ na andũ ake rĩ, tondũ nĩ matigwo matawa-inĩ rĩ, na hĩndĩ twarĩ hĩndĩ ĩmwe twarĩ ndũgũ rĩ, na ithuĩ nĩ twatigwo mwena ũrĩa matawa-inĩ rĩ, nĩwanyita gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ, thũ ya thũ yaku nĩ mũrata waku. Rĩu nĩ ta mũtumia wa mbere akĩnyitana na wa kerĩ mahũre wa gatatũ. Ĩĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ andũ manyitane meteithie. Thũ ya thũ ya thũ yaku akoragwo arigagie mũrata waku. Koguo nake rĩ, ndaroka tũtwarane nake nĩ kwenda, nĩ tondũ nake mwena ũcio ndarĩ na kĩ. Ndarĩ na hinya. Ndarĩ na kũndũ arathiĩ, nĩ araikirio nja. Na ithuĩ mwena ũyũ tondũ nĩ twaikio nja rĩ, nĩ ithuĩ na ithuĩ tũnyitane tũcokie ũrũmwe ũrĩa warĩ wa tene hĩndĩ ĩrĩa twathiaga wega hamwe, nĩgetha ithuĩ twĩteithie. Na nĩkĩo tũra advocate tũcokie geme ĩyo yarĩ o ya tene tũnyitanĩte nao, tondũ ta rĩu kwaria magĩ, tondũ nĩ Ĩtongorio nĩngwenda nũ? Ma nĩngwenda kwaragio. Ũngĩthiĩ njĩra ĩno yothe kinya maturĩ, gĩkũyũ gĩothe na kũu nĩkuo kĩragũra mũgũnda ũcio, nĩ ũma. Thiĩ njĩra ĩno ya Kangundo, ũthiĩ hakuhĩ kinya Kĩrũngũ kũrĩa guothe, Jos kana kũu ũguo, kinya kũrĩ MCA mũcagũre na kũu. Ũthiĩ njĩra ĩno ya Gĩthũngũri na gũkũ mwĩhoko mwĩhoko mĩhang'o na kũu guothe, ũthiĩ na kũu mbere guothe, kũu guothe nĩ gĩkũyũ kĩingĩrĩte mwena ũcio. Na rĩu koguo rĩ, andũ aya tũngĩnyitana nao tũkorwo na ũrata mũrũmu wa ũma rĩ, matige kuona atĩrĩrĩ, tondũ maugaga atĩrĩrĩ, ikamba maugaga tũmetaga kamũikamba kamũndũ, monaga ta tũmanyararĩte. Rita rĩrĩ rĩ, tũngĩmahe gĩtĩo matũre onao makenete rĩ, mamũtongorie. Ona no reke ngwĩre, thaa ici rĩ, tũngiuga rĩu ũrĩa senior most rĩ, tũtingĩhenania rĩ, senior most leader tũngĩcokia geme ĩyo ya tene rĩ, rĩu nĩ Kalonzo. Na tondũ twanakorwo twĩ nao na gĩtĩ kĩu matirĩ maikarĩra rĩ, na no twende manine kaũndũ kau gakuonaga tarĩ o kũmahũthĩra tũmahũthagĩra rĩ, na we harĩa mbere senior most rĩ, mũndũ arutaga wĩra na Kibaki ya vice president rĩ, na ndathumbũrire Kibaki na magĩtongoria wega mũno. Reke ngwĩre, tondũ CV ya mũndũ, tũkĩenda gũthura mũndũ no mũhaka tũkaroraga CV yake. No atĩrĩrĩ. Ũyũ mũndũ akoretwo thikĩrĩria, akoretwo e minister maita maigana kuma rĩ? Rĩu koguo kwanja rĩu harĩ we akoretwo e minister makĩria ma minister te ithano, akorwo vice president wa Kibaki, magatongoria na thayũ wega me hamwe. Rĩu koguo CV yake tũngĩmĩigĩrĩra haha metha-inĩ ya kuga no senior most kana no wĩna mbica njega ya gũtuĩka president, ndĩrakwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ niĩ ndĩrona angĩcindana nake, tondũ wa experience ĩrĩa nayo nĩ ũrĩa ĩkĩte rĩ. Reke ngwĩre rĩ, Njetereria niĩ nĩ ũrĩkie. ndĩretĩkĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩ mamwĩraga nĩ watermelon, anonania rĩngĩ watermelon. Haya, andũ nĩ mauga ti charisma. Indecisive. Rĩu reke ngwĩre characteristic Eci. Reke ngĩkwĩre, ona gũkorwo kinya kwaria gwake araria horeirie kahora, characteristic yake nĩ ĩrĩa yarĩ ya Kibaki. Ũmenye andũ matũire marumaga Kibaki, makauga ngĩnje no kĩguoya, ĩ gũtirĩ ũndũ ũmwe no ũmwe andicidaga tikĩ o characteristic ya Kalonzo ũyũ rĩ, noguo Kibaki ahuanaga. No atĩrĩ, Na ithuĩ tũngĩenda rĩrĩ, reke ngwĩre, ta rĩu ta atongoria rĩ, Na nĩ ũndũ wa kuona ũyũ ũngĩ ũrĩa arehũra gĩthũri rĩ, korwo tuo nĩ ũngĩ ũtarĩ wa kwĩhũra gĩthũri rĩ, ĩyo wa gũthikĩrĩria ũcio no akorwo No mwegega. Atĩrĩrĩ, baba ya mheshimiwa, ngũrie kĩmwe gĩkĩ. Tondũ watũcokia hĩndĩ ya thirikari ya mbere ya President Uhuru na Deputy Ruto, hĩndĩ ĩyo ũrĩa gwathire Kalonzo akĩrwo atuĩke speaker, akorwo ndirahĩtia handũ ndathomete rĩ, hanjĩrĩte atĩrĩrĩ, maikarire thĩ makĩrora o mũndũ kura ciake na mũhuko, ĩ kĩrĩa warehe metha-inĩ, ti maratathi ta maya ma gĩthomo kana experience ya handũ wanaruta wĩra, nĩ woka na kĩ metha-inĩ, nĩ kĩ warehe metha-inĩ nĩgetha mũndũ atuĩke nĩwe senior most gĩsiasa. Korwo ndirahĩtia rĩ, nĩ numbers, tondũ teti nĩ numbers, woka na kura cigana. Kalonzo rĩrĩa arũgamĩte arĩ na kura kĩndũ 800,000, ndakinyagia mirioni. Inyuĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ ndonire mũna hakuhĩ kura mirioni cingĩkinya 6, ĩ mũturanĩirwo Gĩkũyũ, Embu na Meru. Mũkuoya kura mirioni 6 mũtware mũndũ wa kura 800,000 atĩ tondũ experience ĩrĩa enayo? Ũteti githĩ ti numbers? Atĩrĩ, amba ũthikĩrĩrie kĩndũ kĩmwe. Ngwendaga gũgũkocoa hau ha harĩa tũkiuma thirikari-inĩ ya Kibaki rĩ, Kalonzo Arĩ vice president wa Kibaki. Na kinya mbere ĩyo rĩ, akoretwo minister maita ta minister ta inya kana ithano. Ũcio rĩu Ndarikana nĩwoma. arĩ waziri Tiguo. kuma twĩ cukuru. Rĩu rĩ, nĩgetha agatuĩka atĩ nĩ Ruto nĩ manyitana na Na Uhuru. na Uhuru rĩ, kwarĩ ũhoro wa Hague nĩguo warĩ igũrũ. Ũririkane nĩ hĩndĩ ĩrĩa meragwo matikũrũgama, na nĩguo macira marĩ igũrũ ma Hague. Nĩ tiguo? Magĩkiuga ĩhĩ, ithuĩ tũtingĩ trust mũndũ akoragwo harĩa agĩtũbangĩra ũhoro wa Hague. Nĩwaririkana? Ona korwo nĩ ũririkane rĩ, nĩguo kwarĩ minister wetagwo Mutula Kilonzo ũrĩa warĩ wa kĩrĩa wa constitutional affairs. Rĩu minister of the constitutional affairs, ũririkane. Rĩu nĩwanyita? Makĩona ĩhĩ, ithuĩ rĩ, in fact ona ũrĩa mambire gwĩka rĩ, nĩ minister ũcio warutirwo gĩtĩ-inĩ. Makĩona atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ, tũtingĩmwĩtĩkia. Rĩu koguo rĩ, Kalonzo rĩ, agĩkorwo no atuĩkire rĩu matiamenanire kũmenana kwa atĩ kĩ, mamenana atĩrĩrĩ, Kalonzo nĩona atĩrĩrĩ, ndangĩkiuma gĩtĩ kĩa vice president. Tondũ ririkane nĩ harĩ ndindĩkano mũno hau. Okay, ndangiuma Ndangiuma rĩ, gĩa vice president, athiĩ speaker. athiĩ speaker. No Rĩu aririkane. no gĩtĩ- Koguo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire age gĩtĩ rĩ, ndagaga gĩtĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo qualification ciake citiarĩ njega. Nĩwanyita? No rĩu rĩ, tũngĩrora atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, nĩgetha ithuĩ rĩu tũgakorwo twĩ thirikari-inĩ rĩ, tũtingĩkorwo tũrĩ ithuika ta mũndũ wa Mount Kenya, na hĩndĩ ĩngĩ tũgakorwo thirikari-inĩ. Thikĩrĩria. Rĩu koguo no mũhaka rĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ twĩcore twĩ position atĩrĩrĩ, ũrĩa tũgakoragwo thirikari-inĩ ona ithuĩ. Na nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ kĩmwe twarie ma. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩteithĩka mũno tũngĩnyitana na Ikamba nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Nairobi ĩno rĩ, 90% ya indo iria ci gũkũ rĩ, Nairobi ĩno rĩ, nĩ cia Gĩkũyũ, nĩ cia andũ a Mount Kenya. Na rĩu rĩ, ithuĩ kũnyitana tu na Ikamba, itĩ ciothe kuma MCA na kinya Njumbe, ndireciria nĩ kĩrĩkũ tũngĩaga, tondũ Ikamba nĩ irĩ ingĩ mũno gũkũ Nairobi. Tume hau, ũthikĩrĩrie. Nĩ mũno ngũthikĩrĩria mũno mheshimiwa. Kũndũ kũrĩa kũrũgamagwo nĩ andũ aitũ na andũ aitũ ma investĩte na njĩra nene mũno rĩ, kaunti ta ya Kajiado rĩ, tũngĩnyitana na Ikamba, numbers, namba iria ciĩkuo cia kura, kĩu nakĩo nĩ rũcinĩ tene. Ũthiĩ Mombasa nĩ rũcinĩ tene. Ũthiĩ Lamu kinya kĩa gavana rũcinĩ tene twanyitana na Ikamba kũrĩa andũ aitũ marĩ na indo cia andũ aitũ marĩ, tondũ ta Lamu twĩna investment nene mũno. Ira nĩ tũrarĩ na na no no Rift no Valley. na tondũ na mũgo ũrĩa ũrarũgamĩte gavana. Ũrĩa ũrarũgamĩte gavana na arĩ deputy governor. Mathabu macio arandoragĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda. Twanyitana tu na Ikamba kinya na kũu nĩ twagitĩra indo citũ. Na Cia koguo Rift rĩ, Valley nacio. Ndũ. Ya arĩa me Rift Valley nao atĩa? Arĩkũ? Mauga mũnyitane na Ikamba nĩ tondũ wa na gũkũ rĩ, ya andũ anyu arĩa mena indo rũgongo rũrĩa. Arĩkũ? Gũtakĩrĩ na thĩna, tũtirakĩmarĩhire thirĩ. Tũrakĩrĩhire thirĩ. Rĩu koguo gũtirĩ na thĩna. Mweherie mũndũ wawe gatagatĩ. Atĩrĩa? Mweherie mũndũ wawe. Nĩ twagĩrĩire gwĩciria atĩrĩrĩ. Mweherie mũndũ ona ta mwe mũcoke Reke mũgere mwarĩ. ngĩkwĩre, reke ngĩkwĩre. Ona hĩndĩ ĩno tũrarĩ kuo rĩ, ndũramenya ona andũ amwe matiĩtĩkanĩtie na tũrĩhe thirĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. No rĩu gũkorwo nĩ twarĩire thirĩ rĩ, ũcio ũhoro nĩ wathirire ũguo. Na wenyewe rĩ, reke ngwĩre, andũ arĩa me disappointed mũno, na nĩkĩo wonire kinya Eldoret gũkĩgĩa na demonstration, nĩ andũ a Rift Valley, tondũ matieciragia mũndũ wao no ekwo wega ũguo nĩ Agĩkũyũ na agĩcoke amagarũre. Aya, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mheshimiwa. Nĩ mũndũ no ende, ta rĩu we no wende gũtuĩka gavana wa Nairobi, no nĩ a mangĩgũtua gavana wa Nairobi? Nĩ andũ. Nĩ andũ. Kalonzo no ende gũtuĩka president, no andũ nĩo mangĩmũtua president. President, Ndangĩũka kwĩra andũ atĩrĩrĩ atĩ nĩ senior, tondũ wa Reke gĩthomo. niĩ nani ngwĩre, reke nani ngwĩre. Haha nĩ twagĩrĩire rĩrĩ, rĩu kũhingũka maitho wega. Tũmenye atĩrĩrĩ, ti interest cia mũndũ ũmwe tũra protect, tũra protect interest cia rũrĩrĩ. Cia rũrĩrĩ. Rũrĩrĩ nĩ ruo rwĩ bata gũkĩra mũndũ wothe. Na rũrĩrĩ rwitũ rĩu rĩ, in future rĩ, tũngĩgitĩra atĩa? Tondũ no twethe indo na njĩra nene mũno. Ta rĩu gũkorwo Nairobi nĩ tũrĩ na indo nyingĩ ũguo rĩ, nĩwanyita? Mũno. Gũtiragiririe gũkorwo tũtarĩ na gavana witũ kũmũmũrwo. Kũramũmũrire twĩ na gavana. No rĩu tondũ ti witũ rĩ, ndandaria. Ona ũmũthĩ ũyũ ndarauga nĩ ũru. Andũ aitũ thaa ici ndĩrakwĩra ta rĩu ũngĩthiĩ na gũkũ Ndondora, rĩu tarĩ marigũ wa Soweto na kũ, na gũkũ Gĩkomba arĩa mamomoreirwo manyũmba mao na Mathare. Matingĩenda kũigua ũndũ ũngĩ. Marenda kũigua atĩrĩrĩ, no tũgĩe na mũndũ na arĩ magacokerio mburoti ciao icio tondũ nĩ ciao na mena maratathi. Andũ marenda watu after 2027 macokerio mburoti ciao. Aya, thank Rĩu you. koguo Thank you. andũ aitũ nĩ marenda rĩrĩ. Tũrore atĩrĩrĩ. Ũrĩa wĩ Mũrang'a rĩ, na Kĩambu kũrĩa thĩinĩ kũndũ gũtangĩgĩa karugarĩ rĩ, akaririkanaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa aitũ me Nairobi, andũ arĩa aitũ me Lamu, andũ arĩa aitũ makoragwo kũrĩa ta Kajiado na Rift Valley na kũ na kũ, andũ acio mamenyage no aitũ na indo iria menacio na kũu no twende matũre nacio na matũre na thayũ mwega. Na rĩu koguo rĩ, ndũngĩhota gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũikare o Mount Kenya tũrĩ aika, na tũngĩthiĩ Mount Kenya rĩu twĩ 41 against 1, ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũkona gĩthurano-inĩ. Ningĩ Nairobi ta ĩno rĩ, ĩthiĩ na mbere ũguo ĩrathire na ĩrathiĩ na mbere kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe gwathiĩ na mbere, na atĩ tondũ ithuĩ nĩ twĩikarĩtie tũrĩ ithuika, ona tũngĩnyitana atĩa ta ngima ithuothe hamwe na tũtigucie arata aitũ na ithuĩ tũkorwo na ũrata ta andũ angĩ tũgucĩtie twĩna andũ maratwĩtĩkia. Na rĩu ningĩ ũrata rĩ nĩ mutual. Ta rĩu rĩ, nĩ ũndĩe ngũtĩe, nĩ ũndĩe ngũtĩe. Na nĩ harĩ rĩu, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe rĩu rĩu tondũ niĩ ndanakorwo na ikamba na kũrĩkia tũrarĩkia argument ya ikamba maugaga atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ rĩ monaga ta twĩ tũmũndũ, rĩu nĩ monaga ta bado tũmanyararĩte. Rĩu tũngĩmagĩtio tu kĩa rita rĩmwe rĩ, ithuĩ twatũria na gũtirĩ kũndũ kũngĩ reke ngĩkwĩre Kamau, onawe thaa ici ũngĩaramĩra ũngĩenda kũgũra kamũgũnda kega ka ĩka 5 no ikũrũkire na gũkũ mwena ũyũ. Rĩu koguo andũ aya nĩ athoni aitũ, na andũ aya nĩ athoni aitũ tondũ o ũrĩa kabira ingĩ ta rĩu ũngĩthiĩ kwa Mbaruhia rĩ, ciothe ti atĩ ciaragia ruga ĩmwe 100%, nĩ ikoragwo na ũtofauti o ta ũyũ twĩnaguo na ikamba. Na koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ mone ũtheri ũcio tũrona atĩrĩrĩ, tũngĩnyitana ta gema ĩrĩa yarĩ ya tene twĩna ikamba thĩinĩ wao, ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩteithĩka mũno, ithuĩ andũ a Mount Kenya region, nĩ ũndũ wa kũ protect ũũ twaramire kila pahali rĩ, tũgĩthiĩ kila pahali andũ aitũ marĩ rĩ, tũkorwo atĩrĩrĩ nĩ twagĩa na arata angĩ megũtũma atĩrĩrĩ twĩ handũ harĩa tũrenda rĩ, Mũgĩkũyũ aria rĩ akongerwo thauti nĩ mũndũ ũngĩ, tondũ kũrĩ angĩ aingĩ mũno makoragwo me hakuhĩ mũno rĩu ona ikamba, na magatũma atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ithuĩ kũnyitana na ikamba rĩ, ona acio mone ta bado rĩ tarĩ atatũ rĩao, especially andũ a na gũkũ kĩanda Mombatha. Ta rĩu nĩ ndĩrarĩ kũndũ Malindi, ndĩrakorire Agĩkũyũ arĩa me Malindi ndũngĩtĩkia, kũu nĩ kũndũ kũngĩ nakuo kwĩna Agĩkũyũ aingĩ mũno. Mombatha tũrokĩra Mombatha tũrakora kũu kwĩna Agĩkũyũ aingĩ mũno. Rĩu koguo rĩ, ithuĩ kũnyitana tondũ ta ikamba Mombatha nĩ about 40%, tũngĩmongerera namba itũ kũu rĩ, gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ rĩ rũcinĩ tene. Thank you, thank you mheshimiwa. Reke tũkinye hau nĩ twaria mũno, nayo nĩ ndona nĩ nderetie gũbatara kwenjerwo makĩria, no ndĩgwĩta rĩngĩ ndagĩka ĩmwe. No he kĩndũ kĩmwe ngwendaga tu tũtigakĩrie ndagĩka ĩmwe, tũtegũkĩria ndagĩka ĩmwe. Harĩ kĩũndũ ndĩroiguire kĩrenda gwĩkwo nĩ thirikari ĩno ya Ruto, na tũrona nĩ ũũ. Nĩ araugire atĩ anake a NYS nĩ mekũheo mĩcinga. Tũkona atĩrĩrĩ, anake aingĩ ũguo rĩ, maheo mĩcinga rĩ, kuonio kũhũthĩra kana kũneo bara manega akiugire nĩ mekwamwo. Andũ ta acio mangĩneo mĩcinga ithuĩ tũrona atĩrĩrĩ, no acoke amahũthĩre ũru tondũ tũtirona na discipline njega ya andũ arĩa mena mĩcinga. Ũrĩa kũrathiangire ũhoro wa tũronire anake rĩ, mangĩkorwo anake a youth mararĩ na mĩcinga rĩ, ũreciria mangĩrariririe andũ aigana. Koguo ithuĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ, gĩkosi kĩu kĩa NYS gĩathondeketwo gĩ gĩa kũheana makothi ma moko ma andũ arĩa matahĩtũkĩte wega, no ti mĩcinga. No ti mĩcinga. Ũhoro wa mĩcinga rĩ, ũtũre ũrĩ oro ũrĩa warĩ, ũtige kũ experiment na njĩra ĩngĩ ya kũnengera anake mĩcinga, ũtũre o ũrĩa warĩ, atĩ he gĩkosi kĩmwe gĩa borithi, kĩa GSU, gĩa CID, gĩa stock theft, rĩu na kĩa jeshi, no gĩtikanjĩrĩrie kũingĩrio anake a NYS unless macagũrwo marehwo discipline-inĩ ĩyo, no mekwo vetting ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo rĩu hau nĩ ũndũ ũngĩ, na still nĩ tũrakenire nĩ Kuppet gũkĩnina mũgomo nĩgetha ciana igĩcoke cukuru, andũ aitũ matige suffering. No tũkwĩra thirikari bado ndĩgetĩkagĩre maũndũ makinya hau, especially maũndũ makonainie na ciana rĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciĩ mũciĩ rĩ, ikoragwo inyitĩte mũciari. Ningĩ to ũguo andũ marathire cukuru ira, ningĩ nĩ ao acio maracoka, ningĩ nĩ ũguo. Ĩyo no hathara ĩrakorio mũciari na thirikari no ĩninage maũndũ macio. Asante rĩngĩ mũno baba ya mheshimiwa Ferdinand Waititũ, twĩ mathaa-inĩ ma kĩmũrĩ, reke tũkinyie ndereti hau, nĩ ndĩgwetha mũthenya ũngĩ. Ithuĩ nduona ndĩri twaihũra nĩyo na ingĩra nginya studio we mwenyewe tondũ nĩ arona mathaa make nĩ makinya. Ngagũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka na kwaranĩria na ithuĩ. Niĩ ndithiĩte ndĩ o gũkũ hwaĩ-inĩ, nĩ ngũkorwo ngĩthoma mohoro thaa 3. Mũgeni witũ wa thaa 3 nĩ ndagĩtarĩ Thuo Mathenge no wa ngũkũ kuma kũrĩa Nyĩrĩ, no tũkorwo nake thaa 3 cia ũtukũ o tũkĩrora maũndũ maya ma kĩũteti ũrĩa maregariũra. Handũ-inĩ ha Njoroge wa Gĩthĩnji, niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, ngagũcokeria ngatho baba yao mwĩroreri ti ta gũkũ kuma guo. Thengiũ, thengiũ, thengiũ.